Andiki akaru aria kwa ihinda makoretwo makionekana matekuiguana na maminista aria marugamiriire na mohonge imwe ni macenjanirio iturwa ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Ona gutuika ndumiriri kuma kuri mwaria wa thingira wa iregi yugite mogaruruku maya mokite niguo kugacirithia motungata kuri muingi, no kuroneka ta mamwe ma maritwa macio 12 makoretwo makianikwo ni undu wa itumi itiganiite thiini wa honge iria mararugamiriire. Dr. Nicholas Muraguri eherio ministry-ini ya ugima wa mwiri na gutwarwo ministry-ini ya migunda. Muraguri akoretwo agicirithio ni uhuthiri muru wa shiringi bilioni 5 ministry-ini ya ugima wa mwiri na ihinda-ini o riu agekwo gukorwo agitindikiriria mugomo wa marigitari uria uraikarire kwa ihinda ria thiku igana rimwe. Thogothogo ici nicio ciatumire Muraguri na minister wa ugima wa mwiri Cleopa Mailu mage kuiguana maundu-ini matiganiite mbere ya muingi. We had a discussion and agreed on a particular process and leadership. At no time did we discuss that change, which meant the principal secretary was not going to attend those meetings. Julius Korir, uria urari ministry-ini ya iganda, niwe woya kanya ka Muraguri. Korir atigira Patrick Nduati Mwangi wira wa iganda. Nduati Mwangi arari ministry-ini ya maai na onake ni magite na ndugamano na minister wake Eugene Wamalwa iguru ria demu ya thakwe. Nake ambassador Richard Kai eherio ruhonge-ini rwa mathako o nginya urugamiriri-ini wa njera. Ekai arathuthurio iguru rigie jama ya ugumia ya Rio kuria arakuruhanio na gukungia mbeca cia mathako na kuhuthira wabici yake uru hindi ya mathako ma Olympics ma mwaka wa 2016. Aria angi mahutitio mogaruruku-ini macio ni Mike Powon uria warutwo njera-ini na gutwarwo wathani-ini wa matura. Mwanamaka Mabruki arutwo wathani-ini wa matura o nginya ministry-ini ya gender iria irari moko-ini ma Zainab Hussein uria riu wathamira ministry-ini ya maai. Ambassador Peter Kaferia auma ministry-ini ya biraro aingira mathako-ini. Saitoti Torome ndiwe okuerera biraro kuria nake Wilson Nyakera agutigana na ministry ya ukui na kuerera ministry ya mifango ya thirikari. Ukui ukurugamiriro ni Paul Maringa Mwangi nake Mariam Elmawei arugamirira ruhonge rwa waki mawira-ini ma muingi aumite ruhonge-ini rwa migunda. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura.